we mwega wende wagereire ngoro yakwa basi wothe muheti uga we mwega wende wagereire ngoro yakwa basi wothe muheti we mwega wende wagereire ngoro yakwa basi wothe muheti uga we mwega wende wagereire ngoro yakwa basi wothe muheti Jehova we Ngai munene Jehova we Ngai munene maweka makune manene Jehova we Ngai munene Jehova we Ngai munene maweka makune manene Jehova turakwa bararia Jehova turakwa bararia maweka makune manene Jehova turakwa bararia Jehova turakwa bararia maweka makune manene Jehova turoiga we mwega Jehova turoiga we mwega maweka makune manene Jehova turoiga we mwega Jehova turoiga we mwega maweka makune manene Jehova turoiga we mwega Jehova turoiga we mwega maweka makune manene Jehova turoiga we mwega Jehova turoiga we mwega maweka makune manene Jehova turoiga we mwega turoiga we mwega Jehova turoiga we mwega maweka makune manene Jehova turoiga we mwega turoiga we Ewe mwega Jehova gutiri ungi uhana Jehova we niwe wagereire kugocwo na kwinamirĩrwo niwe turagocwo tukoyo amukira ngumo na ugoco Jehova utuko wa bararia Mũrungu ni tondu ni turagubatara Jehova utwaririe mwathani utwikire maundu mega Jehova kugerera ndungata yaku Jehova utuko wa umuthi safari ino ya utuko wa ugoco Sharababozikayande makuziribaboza Jehova turoiga nĩ wega nĩ tondũ wa ũtukũ ũyũ wa ũgoci mwathani nĩ twetereire kwarĩrio nĩwe ona tũgĩkũgocaga Jehova nĩ tũrabatara ũtwarĩrie haria na ithuĩ na warie na thikĩrĩria kũgerera ndungata ĩno yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ haya ithenya rĩaku rĩu Ngai ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ sharababozia niguo Jehova makeziribabo rikazia maenderebosha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wagĩrĩire we mwathani wagĩrĩire we mwathani wagĩrĩire
Jesu ni uhotaga, ni uhotaga, ni uhotaga we Mwathani, ni uhotaga we Mwathani. Jesu ni uhotaga, ni uhotaga, ni uhotaga we Mwathani, ni uhotaga we Mwathani. Jesu tukwendete, tukwendete, tukwendete we Mwathani, tukwendete we Mwathani. Jesu tukwendete, tukwendete, tukwendete we Mwathani, tukwendete we Mwathani. Jesu ni uhonagia, ni uhonagia, ni uhonagia we Mwathani, ni uhonagia we Mwathani. Jesu ni uhonagia, ni uhonagia, ni uhonagia we Mwathani, ni uhonagia we Mwathani. Jesu twagutia, twagutia, twagutia we Mwathani, twagutia we Mwathani. Jesu twagutia, twagutia, twagutia we Mwathani, twagutia we Mwathani. Jesu twagutia, twagutia, twagutia we Mwathani, twagutia we Mwathani. Jesu tukwendete, tukwendete, tukwendete we Mwathani, tukwendete we Mwathani. Jesu ni uhotaga, Ni uhotaga, ni uhotaga we Mwathani, ni uhotaga we Mwathani. Jesu ni uhotaga, Ni uhotaga, ni uhotaga we Mwathani, ni uhotaga we Mwathani. utugi uyu, utugi uyu, Kai ni wa magegania, utugi uyu, utugi uyu, Kai ni wa magegania, Utugi uyu, utugi uyu, Kai ni wa magegania. Utugi uyu, utugi uyu, Kai ni wa magegania. utugi uyu, utugi Thank you, Jesus. Kai ni wa magegania, Utugi uyu, utugi uyu, Kai ni wa magegania. ni utugi wa nyonirie, Wĩtigĩra Ngai, ũkĩnina guoya ngoro, rĩrĩa ndetĩkirie. Jesu utugi uyu, utugi uyu, Ngai nĩ wa magegania, utugi uyu, utugi uyu,
Kaini wa magegania Otugioyo, tugioyo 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 Kaini wa magegania. Wow. Thank you Jesus. Nditagucokeria ngatho Ngai ni undu wa worship no gocio cio ngumu no goci ni kuri Jesu. Bishop ni gutuhujiria githitiguo niguo na nitwathi wega muno ikereka riu ria mbere na timu eno ni ndathime Emorote FM band murathimo ni Jesu. May God refresh you as we continue. Hera geka cigana ona igire ithatu Bishop twacokereria ri niguo tuigire thini wa kiugo githitiguo. Amen. Thank you. Godi hoko ko Emorote FM thaa ici cihandite wega thaa inya ikahetokia ndagika ici 15 na nyuma na mbeca ciaku Ashoni andu eri o mundu ngirigana rimwe mundu gwitwa Wilson wa Maitha 0722 karigana 322 na mundu gwitwa Nixon Buo 0719 karigana 324 haya na ngiri magana matatu uyu eguthakite maita matano nwe eguthakite maita mara maiko muno mundu gwitwa Sabina wa Ngari Njoroge 0723 ikarigana 322 Ashoni makoro makihotanira mbeca icio na ndukariganirwo ikihanda wega thaa ithano ni kuri na mbeca ingi ngiri magana matano na wahota gukorwo gatagati ka andu aya gatagati by the way ani andu igana ni andu ana o mundu ngiri igana rimwe magacio ni ngiri magana mana na areme gukorwo mathakite maita maingi muno acio no o mundu ngiri magana matatu na ni kaundu kahuthu muno urio gwika nigetha we ukorwo wina mweke ikihanda thaa ithano ukorwo na mweke wa kuinukia mbeca ni maundu maingi muno marabatara mbeca thukuru cirahingurwo muthenya wa Jumatatu no korwo wina maroni no korwo wina mathira maingi muno ginya masako kana fegi no korwo utuko wa ugoci muthenya wa umuthi ni ukaririkana uge Ngai ni agukira na kwamura maundu maku mara makwamite ni maundu maingi we ungiuria muthikiriria ni maundu maingi muno marabatara mbeca ungirwo andike mahitaji maku kana mabata maku ni maingi muno na hihi wa ukorwo utuko wa umuthi wewe gatagati ka andu aria mekuinukio mundu ngiri igana rimwe gatagati ka andu aciana kana andu aya atatu o mundu ngiri magana meri na ni kaundu kahuthu muno riria andu bake maita maingi o rio ngihota ikihanda wega thaa ithano cia utuko ukorwo gatagati ka tani na nikore kwa M-Pesa yaku lipana M-Pesa pay bill number 760202 760202 account wekire amount ekira mirongo kenda na kenda thaka maita maingi orio ngihota kure kwa M-Pesa yaku lipana M-Pesa pay bill number 760202 account wekire leta M amount ekira mirongo kenda na kenda. Fina nyere Morangana na nyukie Mwabapo ama Moroto FM Naikuru na Nyadaro Kiambu na Lamu Ne Moroto Mititu yothe iri ngema guyo ona ngiri turi okuo ngamba ciothe iri ngari ngara ona nguru turi okuo weru wothe uri thia thuni na thwariga turi okuo iguru riothe weru wa matheco rireraga thungururu thonjo na nyagathanga turi okuo ciani-ini ciothe cienyeki nduru ikaraha uhiũ witũ Ceceni ya nyimbo thaka mataũni-inĩ mothe marikeno uyu ona Shembete Moroto FM turi okuo wakainde wa kabina gikuyu Moroto FM turi okuo Oiguano Moroto
Muoroto FM turathere matarurio turio kuo Damajeru umawadeto. Today as we speak, regajuge mwaka wa Afrika 2022-2023 President arahigire atari na thiri wa counties na wa CDF. The government irahigire atari na thiri tutakombithetio na ithia iakuruite cionganirire mwaka after the other. Thaici mbeca iria muthiri county fati ku receive the first month mweri wa mbere ciothe nimekiriwe. The truthful man. Okay, it's a very sad thing. No wega go facilitate mu jai. No ri warora extent ye ori. Na haria mbeca ici yauma. Kenya County Commissioner na thirikari ni rutite magutari. Magri. Kenya rajire. Kenya ward administrators ri. Mugatiga mwera ndo the county government ni ekuriha. Akanega kuni na kamuskito. Damajeru. Oya tire scam ne na buni wa buru yona tiga cia gorodi. Odore wakirete kamugaka ugatunda gakava tio stairs. Kumare kaya izizi. Nashoka gwekiro fedra nyingi cia Kenya podium. Andu magitwikira. Andu maginyitwo ni gathitima. Aya, rasha. Nyitanagira na Jogu wa Njoroge na Henry Kissinger Jumatatu kinya Juma thinashara rushini o kinya thainya. Damajeru Yokafia gitwa kahura Nyeri kamana ke Murang'a akigetha makondo nake murimi no mucerera handa moya othe marathikiriria 94.6 Muoroto FM mugambo wa ma. Thank you very much. Etagwo Bishop Francis Muiruri no twi nake muhunjia wa kuria Holiness of Christ Kiambu kuria Thindegua no twi nake rwimbo rwega muno rwetagwo maya maundu na ni njui mutungatiri murogero rwimbo ruru rwi kinya YouTube kana rwikuo kinya skiza tune angiandika maya maundu ni kuruona kore YouTube subscribe skiza bado no iguka thank you very much good riu ri kunyitio ogeni niguo utuhiurire kiria Ngai ekirite thiini waku na timu ino ya Muoroto FM band niguo na ni matutongoria wega muno na riu kwenda tukoro twikanitha hamwe Bishop tukuiga amen gitiguo mwangi wa thabina ni nigetha tukoro twi hamwe ni ndiratwarithio wega kweli kana ni fashirie Oh. Karibu sana Bishop. Asante sana. Ngihithia muthikiriria ringi kwira gwa atiriri radio ri after 1 minute ni ukaga muthikiriria mweru na ni kuri mata na kuigwo kiaria ria mbere niguo na ni kuri matoi hujagia ku ni kuri matoi witagwo atia niguo twambia hau uguo tucoke tuikire thiini wa kiugo. Amen. Karibu sana. Ngai witũ arogocwo muno ni ngwenda kumukaribisha inyuothe thiini wa Muoroto FM. Ni njitagwo Bishop Francis Muiruri ujagia na kanitha witagwo Holiness of Christ kuria Thindegua Kiambu Road na Jesu ni mwathani ujagia ndi muhonoku na pia ngiri muini otoguo Mr. Ken Wauga ndi muini wa nyimbo cia kugoca mwathani. Amen. Ni nyitite nyimbo kadhaa taru wahura witagwo maundu na no ni nyinite rwimbo rwitagwo magongona tahutia hanini urenda hutie ruriko magongona egio yugaga guciakwa ni njui munaruta magongona mugetha ngoro yakwa mukienda ihoteke guciakwa ni njui munaruta magongona
mugetha ngoro yakwa mukienda yoteke no magongona mothe murutite kwa ngoma ni undu wa ngoro yakwa ndaoya maroaragana thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi. Hallelujah. Amen. Amen. Osa mwi murathime Bishop. Amen. Na nitukwendete muno. We respect you so much. Niguo. Ni undu wa utungata uria ukoragwo naguo uria Ngai akoragwo ekirite thiini waku. Niguo. Na uria ucenjetie ngoro cia andu aingi muno. Ngai aturi akurathimite. Amen. Amen. Ngai arogocwo na arotugira kiu nikio bataraga muno kirathimo cio ngumo no gocicokerere Mwathani. Amen. O niwe muhuhi wa coro. Amen. No njugaga atiriri Ken ng'ondu cia Ngai ngirara gwaku ri ona Ngai acigire rucio ci ciothe na hure ciothe ndagutigire nginya kagondu kindu kimwe Ngai ekaga ndangihata bibi ugu inoragia mugunda waku no gutigo na kindu ugu kuhuthirwo ni Ngai ri ni kindu kia bata ona gutigirwo ng'ondu bibi ndakahata. Hallelujah. Niwe agatigira nigetha inorie mugunda waku ni mwanyita uhoro ucio kweli emereri iyo uguo rucio ni ukaria materere ni tondu wa muthenya uria ng'ondu cia Ngai ciaraire gwaku na nikiona kwa Ngai mundu ndendaga ihenya tono ukuri uria tureka muthenya wa umuthi no ukorwo no twage kurira rucio no turire Dithemba tondu materere ni megwiko mamera na managu ni undu bibi cia mburi cia Ngai ni ciakire atia ciatigirwo gwitu uguo kwina undu Ngai areka na ningenaga muno ngitungata Ngai na ngihuthirwo ni Ngai njiraga Mwathani ni ngwenda gutura gwake na ndure ndimutungataga tondu ni angenagia nike ningwiraga nyumite kuraihu muno ndi umwe wa andu aria ona ringi ahunjia mangitwo ndigwo thutha njetere ahunjia mambe mathie nie njuke ndi wa muico ojithitwo kuma na kuria thutha na kundu kuraihu muno na ngakira Ngai ni wega ni tondu wa uhoro ucio ni tukugoca Ngai ni tondu wa muthenya wa Friday na muthenya uyu wa umuthi ni tondu wa mirango ino Ngai akoretwo akihingura ti undu wa kawaida. Muthenya wa Friday ni twarorire uhoro wa Ngai gutwehereria mahuanga urutwo mahuanga na ngithikiriria muno by the way nigetha tuhote gukinya kuria turathi na ngwiciria kiugo kiu no kio tugutwarithia muthenya wa umuthi to Ngai ni atuhe kanya kangi na muthenya wa umuthi pia ndenda kwaria maundu maria marigagiriria mundu arathimwo tondu no uture kwa Ngai no ture wendete kirathimo no ukore kirathimo gitiragukinyirira na kirathimo gitiragukinyira tondu ratungata aca ona no ukutungataga muno twina ginya ahunjia mahunjitie miaka mingi muno no ugakora miture yo ndicenjagia mundu cikarite uguo twina ini mainite muno kigongona-ini no ugakora muini ucio muturire wake uturaga uguo no ugakora mundu ungi aruta rwimbo rumwe tu na ro muikia mbere kundu kuraihu muno mundu ucio ndiramenyeka rau aracomokire na kuken no uturaga uhuraga ndarama wanjiririe na ndarama keyboard igiuka ukimenya gutora na keyboard riu tuthiete uguo kamenya gutora ginya na drum set na muturire waku nduracenjia kwi maundu ngwendaga turore maria megutuma tumenye ni maundu mariku twagire ni gwika tondu amwe na gutungata Ngai ri ni kuri andu guku thi Ngai anengerire kirathimo kia miturire itu kuri andu makoragwo makuite irathimo cia andu na andu amwe makoragwo manengeretwo kirathimo kia andu na gitire handu hangi kingioneka mundu wa mbere ni muciari wa mundu muciari wa mundu muciari uria waguciarire agikurehe thi rire ukwira Keni ona ikobo wanyu ni ofurugaga thayo wa itura oh my goodness anyuaga kuu akarara kiruma andu na whatever muthuri ucio no wina kirathimo giaku mutumia ucio no wina kirathimo giaku na gutiri ungikani ukore aria noru manorete muno na mena makari manene andu acio matire na kirathimo giaku tuma handu Bishop wi aririkani sorry ni gugutinia githomo kanitha wa Pastor Ben umuthi kuma na seminar ya athuri na Bishop JJ Dr. JJ ahucho igatirira ocio wicio wahuthira wenda kurathimo tigana na sarakasi nyingi edaciari yaku respect them niguo nera andu othe aria makoragwo mandikithĩtie macira ma mĩgũnda kũrĩ igoti-inĩ atĩ matware aciari magacire ũcio bathie ma withdraw niguo tondu ũtarĩ na mũciari ũtarĩ na kĩrathimo kĩa mũciari niguo you are done Ngai arogocwo
na tugire muno tutikiuma hamwe na nona Ngai ni enda ndumiririo ningi kinye muoroto ndamikindiro na wamikindira nigethe ikinyire andu ingi tondu andu ingi keneke ngwire na ni ndi umwe wao no njuge ati gutiri kindu kia bata ta gutia muciari na ni kuri undu njugaga Ken ni ngorora aciari akwa riu ndi muoyo na riu me muoyo na riu me na inya wa kunjira ndathimwo no ni njugaga muthenya uria ngaigua maitu kana baba ni akoma ni ndigatengera to ni ndengerage muoyo ni ndengerage muoyo na ngamutore akiri arenda na akandathima na njugaga atiriri ni horo wa ithanduku horo wa nguo cia mathiko iratu cia andu maguraga no ndigire acio angi no ni ri ngure sukari riu maitu arahota gwika atia kunyua sukari ngure mutu riu we muoyo no ingigua ni akoma Ken na ucio ni wira wa ngoro yakwa ni ndigatengera atethi ngone maitu mosari na niona ndimuhunjia uguo ndimuhunjia ni ndionaga maiti ni nyenda kuona mundu e muoyo na nyenda guteithia mundu e muoyo na nyenda kurugama na mundu e muoyo mundu arikia guthii ngwatano yakwa nani ikinyaga hau tiga ndigagwo ndi haria nigetha ndimutue tiri ndi undu ungi ngoragwo ndigitie ni kuoya mwiri ucio na ngautue tiri no koraga mundu to ni ukoraga Ken mundu ucio ndonekaga na ndakoneka muciari riria aramubatara no riria muciari ahuruka mundu ucio koraga ni hindi ona rutha nauga ndonaga rutha wira-ini tukere gwatirire muthuri etagwo thuo mathengi uyo no waguku kurinya ruga magangava ni murata wako muno tumakiuma kuo ati ikoragwo mbica njuru muno muno arikari anake arikariri ati ka Fred akura mutumira ngiri no muthe waku kana mathe waku ri ni magana meri kana igana kana ukamwagira niguo Ngai witu ri wega muno na tonu wanjiriria hau hakwe muciari kindu ri nguci hau ni tukwanjiriria tukambio hau na twina mutungatiri wi kana ndungata ya Ngai haha igwitwe Rafael ndenda igurie thiini wa Mathayo 15 Mathayo 15 ri atuthomere ona no wanjiririe mwari ucio wemwe tuthii uguo nginya inya Rafael nigetha tuigwe uria kio kia Ngai kirauga na ni njui Ngai ni eguturathima na ni thengiu ni tondu ungiona uguo ni kuga roho wa Ngai eguku na roho wa Ngai thiini wa ndumiriri ino na Ngai ni arenda kurathimana ta imagine Ngai ni arenda kurathimana Ngai erende kurathima andu na kwirathimo nyingi muno ihangite na guku oh my goodness na twarikia kumenya thiri ino tondu Jesu ugaga atiriri mungikamenya manika mukura kuma kombo-ini twi thiini wa Ngai no twi ngombo cia maundu maingi muno kwi maundu maingi muno matutwite ngombo tondu uramenya ngombo ni wethiaga maguru ithambagia ngari mwene akaingira oh my goodness no wethia ki no ni wethambagia ngari iyo ugakora mundu ucio nginya ingirite kuria thiini riria mwene atari kuo akeririria ngombo ituraga na meririria na matanya matakinyanagira no riria twehoka Ngai twamenya na twamenya uri irathimo ikinyiragwo kene ni gutiri undu ungi no guciamukira tuciamukagira na tuthomere kiugo kiu mundu wa Ngai muthikiriria wa Muoroto FM turathoma Mathayo 15 kwambiriria kamuhari ka mbere na riri afarisai amwe na arutani a watho amwe nimokire kuri Jesu moimite Jerusalemu makimuria atiri niki gitumaga aruto aku mage kuhingia maundu maria twatigiirwo ni maithe maitu ma tene matithambaga moko ta uria kwagiriire mbere ya kuria nake akimacokeria atiri na inyue niki gitumaga mume watho-ini wa Ngai mukarumagirira urutani wanyu ni undu Ngai athanire atiri tia thoguo na maitoguo na mundu wa kuruma ithe kana nyina arokua no inyue mugaga ati mundu angira ithe kana nyina atiri kiria ingia guteithia nakio nikiheane kuri Ngai. Verse 6 ndari na bata wa gutia ithe ndari na bata wa gutia ithe ni undu ucio mugakiagira watho wa Ngai bata nigetha murumirire kirira kiu kianyu. Okay reke tukinyie hau amen. Kiugo kia Ngai kiraria aya ni athuri mokire kwi Jesu no menya ni kuri athuri na ni kuri ciama cia athuri na magikora Jesu makimuria atiriri we niki gitumaga uruge watho wa athuri
nĩ tondũ ndũrũmagĩra maũndũ marĩa mekĩte atĩa mathanĩtwo kana marĩa nĩkĩo ũraigua maithe maitũ tondũ kĩarĩ kĩama gĩa thuna nĩ kĩaroraga maũndũ mũno mũndũ ndakae gwĩka atĩa kũrũga mĩhaka no rĩrĩa Jesũ okire kwĩ maũndũ maingĩ athire agĩcenjagia na rĩu nĩkĩo mamũragia ciũria icio nake Jesũ akĩmoria atĩrĩrĩ inyuĩ nĩkĩ gĩtũmaga mune watho wa Ngai nĩ ũndũ wa mawatho manyu nĩkĩ gĩtũmaga muge atĩrĩrĩ atĩ mwĩre mũndũ atĩ kĩrĩa ingĩateithia maitũ nakĩo rĩ kana kĩrĩa ingĩateithia mami nakĩo kana aciari akwa nakĩo nĩkĩamũrĩre Ngai ũguo no kĩamũrĩrwo Ngai kĩage gũtwarwo gwĩkĩ kũrĩ aciari akiuga atĩrĩrĩ ithuĩ na inyuĩ mũtireganĩte na watho wa Ngai mũgatua watho wa Ngai tiguo wa bata watho wanyu ta thurire nĩguo wa bata na nĩguo wa kũrũmĩrĩrwo ũguo rĩ Jesũ akiuga atĩrĩrĩ kana Jesũ endaga kuonania atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩkĩa Ngai ken na nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩgĩa aciari hĩndĩ ciothe Ngai agĩkũhe 10% kĩu watigia nĩkĩo wonaga Ngai endaga 10 agagũtigĩra 90 nĩgetha 90 nayo rĩ ũrute 10 ĩngĩ kana ũrute 20 ĩngĩ nĩgetha maitũ one cukari kana cumbĩ na nĩkĩo ona Ngai ti mũkoroku augire tũrutage gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha ithuĩ tũgatigwo na 90 ici tũgahota gũcigaya kũkagaĩra ũrĩa ũkagaĩra mabataro maku na maũndũ marĩa ũrabatara ũguo nĩ kũrĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ kũnengerwo mũciari wa mũndũ nĩgetha mũciari ũcio rĩ nake arekererie kĩrathimo nakĩo kĩa Ngai kauga atĩa Jesũ amũririe atĩa atĩ ithe ti Ngai waugire tĩa thoguo na nyũkwa nake mũndũ wakwa kũmatĩa rĩ kana mũndũ ũrĩa ũngĩmaruma rĩ kĩo kĩrauga atĩa mũndũ ũcio arokua nĩ andũ igana makuĩte maũndũ-inĩ marĩa ũmwe no marathiĩ no mũndũ ũcio nĩ mũkuũ tigũkua atĩ rĩu gũthikwo aca tigũkua mwĩrĩ ona gũgĩkora mũndũ nĩ mũndũ wa bata mũno na nĩ mũkuũ kĩmũhuko Mwangi wa Thabina rĩu moyo kana nĩ wahurũkire no kana Mwangi wa Thabina nĩ ahurũkire tene mũndũ ũcio wakora nĩ mũkuũ kĩmũhuko mũndũ ũcio ũgakora nginya thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ thĩinĩ wa akaunti ciake nĩ mũkuũ atĩrĩrĩ bishop nĩ ũkũnjĩtĩkĩria gũthiĩ ũguo kahora nĩ kũrĩ na mũndũ njĩrĩga kwarĩ nake ũhoro ũcio wa aciari akoragwo very broke no aje kũgũrĩra aciari ũgũtũma ũndũ gũkinya tũratũgu ndagĩga mbeca account maũndũ make macenjetie nĩguo no akuĩte agacinda mũndũ athikĩtwo tĩri ũguo nĩguo gũthia Mr. Ken na reke ngwĩre andũ matangĩmenya the truth matũraga nĩ kĩndũ kĩrawoku no nĩ gĩkuũ nĩ ta kĩnyamũ kĩrĩa gĩtagwo scarecrow kĩrĩa kĩrira nyoni yani kĩrira nyoni ũkĩonaga nĩ kĩmũndũ no gũtirĩ ũndũ kĩngĩhota gwĩka atĩa no nĩ kĩmakagia nyoni ũguo nawe rĩ kwĩ maũndũ ũtangĩhota kweheria kwĩ maũndũ ũtangĩhota kũmakia thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ tondũ wa kĩndũ na kĩrathimo na ngwenda kuga atĩrĩ Kena nĩkĩo njugire ona niĩ ndĩ ũmwe wao niĩ rĩrĩa Ngai akĩndeithirie ngĩkĩhingũra kanitha rĩ na ngĩordainwo ngĩitĩrĩrio maguta ngĩtuĩka reverend na ndaitĩrĩrio maguta nĩ Bishop Pius Mũirũ na hĩndĩ ĩyo ndaitĩrĩrio maguta nĩ hĩndĩ ĩrĩa mwaki wa maximum wakanaga gwakana ũguo ndarĩ mũndũ fire kũrota ndadi witũ kuna nurugi sana na ndona ni ndawakaga na miracles nĩ ndirikanaga hĩndĩ ona twathire andũ kũhunjia Bishop arĩkia kumarĩa mathabahu-inĩ agĩikũrũka kĩanda agĩkora cionje ciarĩ hau akĩnjĩra ndiru na icio nayo ĩna maguta ũguo rĩ ndenda kuga atĩrĩrĩ nĩ ndonaga ndĩ mũndũ wĩ kũraihu mũno nĩ ũndũ wa maguta no reke ngwĩre kanitha wa Nyarira kanitha ũgathiĩ andũ igana ũgacoka andũ 50 ũgacoka andũ 30 ngona nĩ twathiĩ tũgacoka harĩa mũndũ wothe ũtarĩ na kĩrathimo kĩa mũciari atũraga mũtũrĩre wĩtagwo wa mũcuha ambataga na kona rĩu nĩ athiĩ agĩcoka kwĩrora agekora o harĩa kumĩte akambata agekorwo harĩa kumĩte mũndũ wothe ũrona mũtũrĩre ta ũcio mũtũrĩre wa kwambata agĩikũrũkaga kabiacara gakambataga gaikũrũka akorio hiki wa kwĩrĩria ũkagwa akoria mũndũ akamwĩtĩkĩra akarego mũgo ũgakora mũndũ ũcio rĩ ageragia mageria nĩ maingĩ mũno no gũkinyanĩra kũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna hinya mũno tondũ wa kĩ mũndũ ndarĩ na kĩrathimo kĩa Ngai yake ya kerĩ no ũkorwo mũndũ ũcio nĩ araigua Ngai wa matu-inĩ wega mũno ona no eraini no athiũrũke no ekagũrũ no uge ũrĩa Ngai arauga no akwe thiri ciothe cia mũtũrĩre waku no ndarĩ kĩndũ mũndũ ũcio mĩhuko yake ndarĩ kĩndũ etereire sadaka ĩrĩa rĩheo
na ndocio nio marikia ndumiriri meraga ndurutai ungata ya Ngai ikioneke ikioneka nyamu nigetha yone sadaka ya gucoka no ndenda kuga atiri mundu uria wina kirathimo kia muciari na mundu uria utiaga ithe na agati ya nyina uria mahana tondu Biblia ndihanite condition ona murefi uria mahana ndihanite condition yo uria gutio asa irauga ati mundu ucio ndiagirie ni gwika atia ni gutio no ningi nake Kennedy ri ndakiagirie ni gutio wa kuingirie kwi maundu maria mategemainie na Ngai tondu waigua kiukia Ngai ni kiuga atiriri kuria athuri moranagwo na kirira kiau kia Ngai kana na watho wa Ngai na nikiona Gideon akirwo momora kigongona gia thoguo tondu gia thoguo ti kia Ngai uria mutheru gia thoguo ti kia Ngai uria wa matuini akirwo thiumo more kigongona kiu gia kia thoguo oguo ne tukimathikagira ti maundu-ini maria matagirire tariu njugi atiriri ni ndi mutungatiri no ngore gwitu ni kurakigona kana kure kwa maundu maria mangi njirwo no nginya nginywe njohi toni ya mwana kamuratire tono ka mwana toni ya mwana na gutuika ya mwana ndeitago ni yakwa no itwo toni ndikinyuaga na gwakwa gutingiguranwo nayo toni ndikinyuaga oguo ri ndo iria huthagira no ciingika atia no ciingitia na no ciingireho na ingikora baba hii ekirira mwariri na ni akiendia na kwina nyamu yo ri ingire indo iria huthagira no ici ningika atia ota Danieli ni atuonirie kuriri ari kuria Babylon augire ni cidi kuhuthira nie ni nde kuhuthira indo cia mugunda tondi kwenda gwitha di kwenda gwithahia ni tondu wa kuria thiaga oguo ni wega gutia aciari aya na kiukia Ngai kirauga thiini wa ni gwenda mundu wa Ngai no eguturorera handu hangi tondu kuri andu angi kwi maundu bekire aciari yao na magicoka magithie na makiumeria na ringiri magicoka andu aya ona makihonoka tathie thiini wa tiriri bururi 17 andu amakihonoka na magikara kwa Ngai na makirwo gutire irumi tondu andu niguo meragwo atiriria Jesu ambirwo mutharabaini ri irumi ciothe ni atukuwire kwi maundu ono honokete Kennedy witu no nginya uhoe msamaha kwi mundu uria wahitiirie hoya msamaha kwi Ngai ucoke woe msamaha kwi mundu uria wekire atia wahitanirie na muno umuthi turenda kudiru na aciari aciari aitu ni tondu aciari aitu ni andu abata muno Kennedy ndio kanitha wangiaga ri ni ndehingire thiku 4 ithie kirima-ini uria Ngai ni kingitumire kanitha gathigithio tondu gathigithire arabu ngiire na ng'aragu nginya gwakwa mucii kesa iria ngecete tondu na mutumia akwa ni njui ni arathikiriria na wi pastor ndio aria Kiambu ni njui ni arathikiriria ni pastor no rathire muitiriria maguta uthio mathio magukira andu othe Kennedy na ndirenda ukwira ndiraigirira andu moko makahona no ni ndirakoragwo kuona mutugutire nyumba ĩrĩa ndĩraikara nĩ ya 1,200 na nĩ ĩrane makũrĩha ya mabati ndĩrathiĩ na njegegu ũguo kwaura ndĩraurĩrwo hamwe na ngari yakwa ndagera ndoro-inĩ niĩ mwe na ngari yakwa tuko hapo sorry nĩ gũtheka twi hau Kennedy witu riu ni ndoririe Ngai atĩ nĩkĩ kĩrarehe thĩna Ngai anjirie ndũrĩ na kĩrathimo gĩa ciari oh my goodness na tondu Ngai aranjira ndine kirathimo gia ciari Kennedy ri nie baba na mami matiganire akiria bishop kiria Kanyambo kukaheho ni muno aciari kwa matiganire Kennedy na magitigana na makiandikanira marua makiandikanira marua ati ni meka ati ni matigana no riu ri Ngai ndananjira ndine kirathimo kia muciari tonderetwo ni mami ni ndanjiririe guo anjire ndune kirathimo gia ciari oguo Ngai nginya ndigano ino ya mami na baba ri ndarenda nie ndimitonyerere arenda nie ndierie tondu ani waciari ki ni waciari akwa no age gutuika muthuri wa mami no ndangia gutuika baba no age gutuika no mage ona gukanyitana ringi no yo ni thakame ria ndehire thiini wa thi oguo ndekire atia Kennedy ndethire baba nginya kuria ri ngikimukora akoragwo kuria Murang'a andu etagwo Maragwa Kaharo ngikimukora nginya handu hau twina arata kwa Kennedy ngithie ngimwira baba ni ndoka na ndokai tondu ndirenda kirathimo ndirenda ngwire muthuri ucio ria ndamuneire kiria ndamuneire na ngirathima maito munini agihungura githuri uguo agitwira mata ndacoka Kennedy tonda unjagiria andu ngamahoera ngamahaka maguta makagaragara makarathimo mageka atia no manjiraga ndonaga ta manjiraga huyu korikie kibao giaku kiri wa oh my andu acio mangiarutire mbia nyingi ni kibao kana 10 bob muhothi umahake maguta weke atia
oguo kiria marutaga gitiandeithagia na gitigana nginya guteithia kanitha wa Ngai. Hindi iria ndaumire kurathimwo ni baba gicoka ngibanga thabari nake mami ikaraga Kinango kuria gwitagwo engineer handu hetagwo ha Soveraini moja ngiambata handu hau ngithie ngikora nake maitu na maitu akindathima. Kennedy ndarikia kurathimwo ni maitu na baba, mundu wa mbere uria wokire kunyona aheire 100,000. Oh my goodness. 100,000 kuma Kennedy gicerwo ni atumia matari ya kanitha wakwa ni unjegia na kanitha wa Holiness gicerwo ni atumia kanitha wa PCA makijira mutungatiri turenda guka kuona gwaku na gukugeithia magioka mena shopping liria monire kuria njikaraga makijira aca ndungiikara kundu ta guku wina Ngai ta ucio. Ndarikia kurathimwo niki ni aciari atumia acio manjirio thie wethe nyumba njega ni tukuriha. Ngithie ngietha nyumba Kennedy riria ndonire nyumba ngiona ni undu wa unyihu wa meciria makwa ngiona nyumba ino andu acio ta matekota kundihira to yari nyumba ya goro iria ndonire kuringana na kioneki kiria ndendaga. Riu ri kendi okura bezigana Kennedy ndekire uguo ngika ta mundu mugi ngithie ngira andu acio atiriri gatutangika uguo mwiavirwe mwethe kahinda tuthie na inyui twethe nyumba kuringana na hoti uria hi mungikorwo mwina ki mwiko mwina guo no ndindi ni ndonete nyumba uguo twathie ndamerie ta tuthie yeri eri ai turore eri eri kana tuone nyumba tugithie tuikorwo nyumba iria ndonete makiuria atiri ino nyumba irarihwo ki enu amenya andu acio ni kurwa marwagira no kuriha makiuga atiri ni tukimire mieri ina mandeire nyumba yo mieri ina magicoka makie ngari ya guthamia na kuma makenjia kurwa muturira wakwa. Kennedy kuma hau tukioya na mutungata tungatiria ngimeho tukioya uguo mutungatiri umwe akiuthirwo ni Ngai anjirie Ngai akwira atiri ndukunina mathaa 24 tari na ngari ngihinguria maitho ngimurora ngikora hingite maitho na ni ararira ngihinga makuhinya ngiuga yes nagiuga amen wetikagia wewe ngitikia ndetikirie to ndonire ni ararira tigutu aretua no konda hingurire maitho tucemanie flesh ndingiathikire to ndingiarigirwo atiriri mathaa 24 ngari ume koguo na mutongatiri akiriro ukiona serious riria ndonire ni ararira akiona serious riu ngihinga makwa na ihenya na ningiendia kuga yes na amina. Ndienda ukwira atiriri Kennedy mathaa 24 magithira ndari na ngari muturire wakwa wanjia gucenjeria hau ono muthi tariu ruga njakirio kanyamu kau niki ni ndirathigina kwi mundu ungithigina atari na maguta aca no nginya korona kanyamu tarafero takigithigina uguo uguo kuri undu Ngai ekite ngukienda kuga atiri Kennedy gatagati ga kurerwo gwitu ri na miturire-ini itu ri kwi maundu twekire tugituria ngoro cia ciari na tutire twagia na kanya ga guthie kuri aciari kumera maturekere na tutire twagia na kanya ga guthie kuri aciari kumatwarira kanyamu ni tondu mundu wothe wanahitiria nigetha muiguane ni kubataraga andu marianire ni kubataraga andu mundu ucio aikie kindu thiini wa kanua gake nigetha kuria kuingirire machunguri kuingire kindu kina sama nigetha nake acoke aruturure ki kirathimo tarekera bairia tuthomere hau kumemwe tugire atiriri buru 17 tahika kindu cigana ingeitha no ugu nigetha twabe tuine ire Iria wa Muoroto FM turathoma atiriri bururi 17 nirio ritagwo Judges. Rimwe tene muno ni kwari mundu wetagwo Mika waturaga bururi uria uri irima wa Ephraim. Mundu ucio agikira nyina atiri riria mundu akuire icunji cia fedha 1,100 ri niwarumire muici ucio na kirumi. Nidakuiguire na matumaya makwa ukirumana atiriri nenie ndina mbeca icio na nenie ndacioete. Nake nyina akimwira atiri mwana wakwa mwathani arokurathima. Nake ni acokeirie nyina icunji icio cia fedha. Nyina nake akiuga atiri niguo kirumi gitigakunyite muriu uyu wakwa ri ona nie ninguciamurira mwathani.
no ukinyie hau na mwihitwa Rafael no ukinyie hau ni tondu wa mathaa tondu ni twanyita message hari eri ngugaga atiriri kuri andu mekire maundu no neno ni kada na andu matianjia kuiya aciari riu mabire tene no igwe hindi yo niri kada no yetagwo Mika yonire mami wa waiga mbeca handu ciringi 100 na kioya bia icio mamu wa gicoka akiuria atiriri no woire bia iria ciuma haha o ta kawaida ni uramenya twariaga cukari na tukauga ti ithuĩ turite ona kuiya mbeca rita muciari akuria atiri na niki iki ndirona haha o ti thukari urite oguo ri Mika agikana o ta ciana iria ingi no Mika ni aiguire uria mami wao arumana akigwa ciugo iria muciari aria na Mika agiciikira thiini wake na tondu mbia already ngwĩciria nĩ marĩte na iria ingĩ mandathiri kana nĩ mathiĩte thinema kana magĩka maũndũ marĩa mangĩ mbeca icio igathira Mika amenyire ndikwaria ihinda rĩrĩ no nĩ ndamenya ũguo mami arumana mandigatherema mami ũguo arumana kana ciugo icio mũciari aria niĩ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ ũguo Mika ekire atĩa athire Ngai akĩmũteithia akĩona wĩra na agĩetha mbia icio na agĩciona agĩũka agĩkora mami wao akĩmwĩra mami hey de bia ciaku ciairwo 100 nyina akiririkana akiuga yes no kiruma na irumi ciarĩ njũru mũno we nĩ warumire mũici ũcio akiuga akimwĩra mami nĩ niĩ ndoete mbeca icio kimwĩra woi Ngai arokũrathima mwana wakwa tondu wake we already nĩ arĩkĩtie kũmũruma ũguo ndangĩhota kũmũrathima no amũcokirie kwĩ Ngai tondu Ngai niwe mũcokia wake niwe mũkinyia wa kĩrumi na kĩrathimo akimwirire atia tondu nĩ wanengera mbeca icio ri na niĩ nĩ ngwamũrĩra Ngai kĩgĩna nigetha kĩrumi gĩkĩ atia gĩkweherere akĩoya ciringi 200 nĩguo Biblia yugaga agĩcitwara kĩgongona-inĩ kĩa Ngai agĩtwarĩra mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ kwĩ ihinda rĩrĩkũ ihinda rĩu nigetha Ngai arivasi kĩrumi gĩkĩ kĩarumirwo kĩarumirwo mũndũ ũgwĩtwo Mika nĩ mami wao ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ twekire no na tũngĩtũra tũhoyagĩrwo ona tũngĩhakwo maguta ona tũngĩtũra tũfastaga kana twĩhingaga maũndũ maya nĩmo magiragia kĩrathimo kĩa Ngai kĩonekane na no nginya mũndũ eyũria atĩrĩ niĩ nĩkĩ ndekire na nĩkĩo twĩraga mehia marĩa keni tũĩ na marĩa tũtoĩ tondu Bishop ri ũhoro ũcio nĩ wahutia mũno agĩkorwo nĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo mahutĩtwo nĩ mathĩna nĩ andũ arĩa mendete Ngai biũ arĩa matungataga Ngai sorry to say tarĩu ũkona andũ a praise and worship andũ a ushering andũ arĩa makoragwo magĩserve kanitha-inĩ koguo nĩ gũtaũkwo matarĩ mataũkwo tondu mũndũ atungatire Ngai miaka kĩndũ 10 kana miaka 20 no ndarĩ acenjia no aigua nginya kũrĩa ikaraga ndarĩ athama sorry no aigua indo iria ciamũrĩirwo Ngai thĩinĩ wa mathayo tauga atĩrĩrĩ indo iria ciamũrĩirwo nyina augaga we ciamũrĩra Ngai koguo nĩ gũsafu na fast na nginya kila kitu gwĩ kĩndũ ũtangĩona gwĩ kĩndũ gĩtangiuma kwĩ mũthĩnjĩri Ngai tarĩu ndĩrĩ Bishop gwĩ kĩrathimo itarĩ nakĩo gĩa cirika arĩa ndĩ nao ona ingĩ maigĩrĩra magũrũ tiga moko gwĩ kĩrathimo itangĩmanengera andũ acio ndomonire kĩrathimo kũrĩ aciari ao kana kũrĩ andũ arĩa marũgamĩte ithenya rĩa mũciari tondũ kwĩ mũndũ ũtarĩ na mũciari no kwĩ mũndũ ũrũgamĩte ithenya rĩa mũciari ũcio nĩwe ũngĩaria kiugo njĩra cia mũndũ ũcio hingo no tũgũthiĩ na mbere kinyio hau Bishop kanitha twĩsawa nginya hau tũkinyĩte ĩni Bishop namba yaku ya thimũ nĩ kũrĩ andũ maretia gĩtiguo nĩguo no tũmahe mahe namba yaku ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 14 10 16 0720 14 10 16 very nice ndĩraga athuri aya na my sisters nĩ ũkoragwo na studio ya kũrekondi nyĩmbo ndimoĩ mwangi wa thabina nĩyo na nĩ mũini ngwĩciria ndoĩ no nĩ ngoragwo na studio ĩtagwo Rehosheba na nĩ kuona niĩ nyinagĩra nyĩmbo icio ciakwa kuma magongona nginya icio ingĩ ciothe na no kũrĩ ni makĩinĩire kuna makona mwathani amen karibuni sana akĩriguo very nice kwa Muoroto FM thaa ici ĩtikĩtie ndagĩka cigana 8 cihande wega thaa 5 cia ũtukũ na nĩngĩcokereria of course nĩ gũkorwo na drone kaũndũ kahũthũ mũno we waingĩra thaa ici thaka maita maingĩ ũrĩa ũngĩhota nĩgetha ũkũrĩ gatagatĩ ka andũ aya marĩinũkia 300 kana 200 nĩ kũrĩa kwa M-Pesa yaku lipa na M-Pesa pay bill number
wikire 7602027602 account wikire amount ikira 99 thaka maita maingi ore ungihota nigetha ukorwo wina mbeca. Good, tuigire na muri arathime ni Jesu. Ndio kuigwa wega tahuthira microphone joro microphone yo ya Mwangi wa Thabina na isawa haha ugu isawa tondu kuoneka muciari taru ukoragwo na maundu mothe thiini wa miturire itu ri na thikũ ici andũ nĩ manyuire tũcohi mũno mbeũ njĩthĩ na nĩ kũrĩ manyuaga ũkaigua na baba wao we nyũmba rĩ oke mũrĩu he tũmĩario araria kũrĩa nja irumi araria arumage arĩa angĩ onokorwo ti baba wao araruma no nĩ aramuma gĩtĩo one nyũmba na nĩwe mwene kuo. Ũguo rĩ kana no twende atwĩre atĩrĩ mũndũ ũcio he ũndũ akoragwo he kĩndũ angĩaga kwamũkĩra gwĩ baba wao kana gwĩ ithe. Ũguo tũgĩcoka hau rĩ nongiona mũndũ morĩte kĩũria kĩu rĩ kĩna andũ aingĩ mũno mũno marathikĩrĩria nĩguo nĩũgũcokia acokie no tũcokerie sawa. Thengiũ mũno nĩ tondũ ũhoro ũcio waria thĩinĩ wa thimo 20 na mũhari wa 20 yugaga ũrĩa ũkaruma ithe kana arurũke nyina, ũrĩa ũkaruma ithe kana arurũke nyina, mũndũ ũcio tawa wake ukahora nduma-inĩ o nduma ĩrĩa nene. Ũguo mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa arenda kuona ũtheri wa mũtũrĩre, hĩndĩ ĩrĩa anjĩrĩria kabiacara gathiĩ tagekwagĩra, yani maũndũ make magũthagwo o rĩrĩa me harĩa, o rĩrĩa mathiĩ kwagĩra hau nĩho magũthagĩrwo. Ũguo mũndũ ũcio ndangĩthiĩ handũ, mũndũ ũcio athiragĩra nduma-inĩ tondũ waigua tawa wake uhoraga arĩ nduma-inĩ na nĩ nduma ĩrĩa nene. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa arenda rĩu gũtuĩkania hau nĩho tawa wake ũthiragĩra. Na tawa nĩkĩ? Nĩ kĩoneki kĩa mũtũrĩre waku. Tawa nĩ kĩoneki kĩa mũtũrĩre waku. Ũguo cioneki ciaku, iroto ciaku itigakinyanĩra. No ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ndũngĩikara mĩaka yaku yothe tondũ mũciari nĩwe ũtũmaga uikare miaka mingi no ndu uria wothe ureka thiini wa thi ugacire. Kirathimo kiu kia ugaciru na kirathimo kiu gia ati no uture miaka mingi gitigeirwo muciari. Na mundu tari kioneki ahana ati mundu tari kioneki ri nio metagwo miuku kana hopeless ni mundu tari na kirigiriro. Thengio tondu ndoi rucio na gutire kindu aratanya rucio niguo gwiciria andu amatothikiria meguthi na mbere ikara mitambo-ini twarikia kugoca niguo nigetha turathimwo na riu ni tondu na muciari itagwo itha wanjihia na nyina wanjihia me haria raini njake ya burandire gwiciria ni mathikiriria na ni tutire uru nao. Nikio ndi haha ndi mugiba no matwarire kanyamu makirie na undu karia watwarite no kone gakiriga. Thengio muno Mwangi wa Thabina, that's a good one God bless you so much. Githeri kwirire ura ni mwaria fiu ni wona uguo na yaroneka uguo ni ukutwiriti ni ni menyaga muri arathime inyuothe by the way tuikire thini wa rwimbo. Neke hoti na nĩ aigagia ciĩranĩro ireranĩire kana kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mũthemagĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria ũke kũrathime Ngai witũ. Haleluya wĩkĩhoti ma thĩnĩkĩte mũno nginya ũgatuo marĩtwa rĩtũra rĩanyu kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũhe ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mũthemagĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria ũke kũrathime Ngai no agatũrathima twatĩĩa aciari aitũ nĩguo kiugo kĩratwĩra. Pastor Kagwema na Deacon Mwaura
Eni othenekete muno nginya gatuo maritwa Itũra rĩanyu Kĩrĩa Ngai akwĩigĩire ndona makũmena no agakũhe Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ Mamemagĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria ũngĩkũrathime Ngai witũ Haleluya Ũrogocwo igũrũ ona thĩ Thengiũ mũno Bishop nĩ kiugo kĩega Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ Mamemagĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria ũngĩkũrathime Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ Mamemagĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria ũngĩkũrathime Nĩ wega Jehova Wagĩrĩire Ngai Kwĩna mũrato otahana rĩangĩ Lakini tamui ese kĩndũ kĩrĩa kĩgoro ikamũtiga nginya koimathe Ese kĩndũ kĩega kĩgoro Lakini kĩrĩa igĩcakaya kũrerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Ngai witũ atĩ kuoherwo mehia nĩ kĩndũ gĩa bata gũkĩra thahabu ũguo mũndũ ũhĩtĩirie nginya mũciari wake athiĩ roherwo Ĩni rĩrĩa nyoni